Ngatho muno makiria ni twacokereria o ringi guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu mwe na Njata FM mundu gwetwo Ngugi wa Mwathi kuma kuria mikaro hau Kipawa Academy geithika muno uranjira wi mutambo-ini ukanjira tabarira kuni muramia mukira wega na njira igwete na ni ngatho muno makiria twacokereria mutarani witu ngatho tuthi na mbere na ruthiomi Kairo leo no go fatarania ndikiga gicuthe gike thi uguo niguo na nigetha wana ndagikiga thi tukiingire riu thiini wa urutani niguo na muthenya wa umuthi kiumia kiu kirathire nturageririe kuhutia ciugo cigana ona niguo na ni twahutirie thiini wa kiria twitaga na githungu alphabets na riu muthenya wa umuthi wenda tucokero hale he thiini wa alphabets iria citu niguo na mwiroreri twa thiini wa alphabets iria tuhuthagira thiini wa ruthiomi rwa githungu ni alphabets 26 thiini wa githungu githungu kihuthagira alphabets 26 na riu gikihuthira alphabets icio 26 ni tuigire thiini wa alphabets icio gikuyu gitihuthagira letter F kumanagia na hau gikuyu gitihuthagira letter L P gitihuthagira na Q na S gikuyu gitihuthagira V gitihuthagira X na gitihuthagira Z icio nicio iria gikuyu gitahuthagira kumanagia na hau gikuyu thiini wa alphabets icio cie 26 nikihuthagira alphabets haha nikihuthagira alphabets ciakio tuciitaga the vowels A, E, I, E, O, U, O icio ni mugwanja niguo icio wana ciakwa cie mugwanja tugacoka he ingi tuthengetie ici vowels ikoragwo cie B, C, D, G, H, J, K, M uguo 13 igacoka unginyitithania thiini wa ici vowels ici mugwanja he igiri A O A O ci pronounceagwo A O icio cieri itire handu hangi na itire ruthiomi rungi ihuthikaga o tiga ruthiomi rwa Gikuyu A O itire ruthiomi rungi ihuthikaga tiga ruthiomi rwa Gikuyu uguo thiini wa ici mugwanja ungiruta ici igiri igutigara A E I O U ithano ici ithano ungiciongerera ici 13 iguka 18 uguo thiini wa ici 26 Gikuyu kihuthagira 18 peke yake icio no cio tu thiini wa Gikuyu cietikiritio gukorwo cikihuthika inde urandika ruthiomi rwa Gikuyu na njira iria njagiriru uguo ungiandika ruthiomi rwa Gikuyu wikire ndemwa ingi tiga icio 18 wikire ici cie mukana riu nduraria ruthiomi rwa Gikuyu kindu kiria kiho ni wega kumenya ati ndemwa ya I ino ya I ino twitaga I na githungu itagwo na Gikuyu I na ungimithikiriria ki pronouncewo ikoragwo huana I iria ya egg ino ya gitau pronounceagwo A iria ya A for animal O ino ya gitau pronounceagwo O iria ya orange uguo niguo ikoragwo ehuana na maritwa maingi muno ma Gikuyu hindia mekirwo ndemwa iria itagiriire makoragwo mena meaning tofauti no uria ona gutuika ureta mundu ucio we ukimwita uramwita no kaigua ni uramwita urakwagiriire no ungiandika ri uramwandika undu ungitigaritwa riaku ngerekano njega na ya ritwa kiarie kiarie ni ritwa ria mundu no igikiandikwo yandikagwo kiarie gekirwo haria mwisho kuga kiarie uguo ni kuga kiundu kiaritio ni andu uguo gitirari uhoro wa mundu kirari uhoro wa kiundu kiarie ta kiuo kunjiraga uhoro wa kio kirira riu no tuge kirira ni kiarie tondu ni kiaritio ni aria marakiheana
na gikario ni aria marakihura uguo kirira ni kiarie no gutire hindi ingita mundu kiarie niguo netwarawana no umane ati wona wathi ibande-ini citu ciandikitwo kiarie gwiciria riu no warikia kuona oro-ini wigie rũthiomi kuma hau ri thiini wa ndemwa ici o uguo ihuana ni hari ndemwa thiini wa Gikuyu ndemwa ici ititongoragio ni ndemwa ingi o yothe ndemwa ici gutire hindi hangigia ndemwa ona imwe icitongorie out of ndemwa iria 26 kwa muhiano letter C na ndiramita uguo ni getha mundu wothe atamuke gutire ndemwa ingi yagire guka na haha mbere yayo ukiandika Gikuyu na ungiuka gigitongoria ogo ni kiugo kiria urenda kwandika gitingi ndungiuka wandike kiugo gia Gikuyu giuke mbere ya C hagia ndemwa ingi mbere ya C na gikorwo gia Gikuyu angikorwo ritwa riri urenda rikorwo rikihuthika C ino no ni kuri handu C kuri ndemwa iria specific cia gutongoria C kwa muhiano leta A iria A tondu no twarie uhoro wa acani aciari niguo angikorwo ni K ndiri ndemwa irendwo yuke na guku tiga A kana leta ingita I ona ona no itongorie C kuguo ndemwa ici he ndemwa specific iria itongoragia no ititongoragio ni ndemwa o uguo he ndemwa ati ndemwa yo he ndemwa iria tu ingimitongoria na ndingitongorio ni ndemwa ici o uguo kwa muhiano ino no itongorio ni A na no itongorio ni I iria cia vowels nicio itongoragia ici agoro ni A no yuke itongorie K yuke itwo aka niguo aku amu angikorwo ni ndemwa ta ndambirio A ni guke mitongorie tuge uhoro wa awa no angikorwo ni icio no waririkana ni twaciita A E I O U ici tweta A E I O U no cio tu tupikaga A igatongoria no ungi kwa muhiano C igirwo itongorie leta itongorio ni leta A hindi yo ni guthondeka ritwa wona yerwo itongorio ni leta ugakora iyo ni yarega no wona K yerwo itongorio ni leta iyo ni gwitikira gutongorio uguo ciugo ici iria ici cia ndemwa ici cia Gikuyu ikoragwo cie thuri muno ni ikoragwo cie very choosy niki giguka mbere yacio no na hau mbere itikoragwo na thina muno no ni hari ndemwa imwe ithina gukira ciothe leta T thutha wayo wona yekirwo H ukamenya irari uhoro wa kiundu kwa muhiano thahu niguo thire irari uhoro wa maundu ma muthemba ucio thara indo cia muthemba ucio na ni ukoraga emu ongo ni leta B niwe tongoragia leta M niwe itongoragio ni leta M B itongoragio ni leta M ango ni leta G itongoragio ni leta N niguo na angikorwo he kiugo urenda ku form gia Gikuyu wikire ndemwa ici ingi tiga ici cia ici tweta vowels ukoraga thiini wa Gikuyu ni kurega ni kurega irarega tereka tuthire ngerekano ni gwenda he ndemwa twekira haha twaciita 13 ndemwa ici 13 ri iria twauga tuhuthire hau ri ni gwenda tugerie gwikira maritwa
tugerie guthondeka ritwa ri kuhuthira demo icio na nigetha tuone kana demo icio cia Gikuyu ni cigutongorio. Demo ici 13 ni iriku to ni iria twahutia haha. Demo ici 13 ni B C D oguo icio othe ni muracio na ndamuonia hau na ni nguhopu na wona wandika wi mucii ni ukuhota kuona demo icio. Ungikira leta T mbere ya B ndungifoma kindu kindu kingiandikika. Ungikira leta T mbere ya C nduri kindu ungithondeka. Uguo ungiruthiriria thiini wa demo ici ciothe gutiri ona imwe ingikuana na leta T. No ungiuka haha he thiini wa vowels wikire leta T haha ni ukuona ni gukuo ni demo icio ciothe. Uguo leta T nayo nditikagira gukuithio demo ici 13. Demo ici 13 to riu ni 12 tumithengetie ndikuaga demo ici o tiga H peke yake. Ne twarawana thiini wa ici ingi ciothe T ndingikirwo mbere ya B, T ndingikirwo mbere ya C, ndingikirwo mbere ya D, ndingikirwo mbere ya G, ndingikirwo mbere ya J kana K kana M kana N, ndingikirwo mbere ya R to ria twikagira thiini wa Githungu kana neguo na no ikirwo mbere ya W T tondu no yarie uhoro wa twarie twirigite no ndingikirwo mbere ya Y. Uguo ruthiomi rwa Gikuyu ni ruri kamutaratara o tora wonaga thiini wa ruthiomi rwa Githungu ruthiomi rwa Gikuyu ona ruo na kiniki kiratumire Kairo ndecirie uhoro wa kubanga ndeto ici ni tondu ungiruthiriria Githungu hĩndĩ ĩrĩa othe twanakorwo tũgĩthoma Githungu ni ruthiomi ungitura uthomaga na ni ndathikiririe mundu gwitwo Ngugi wa Thiong'o hindi ya rokite na ndire ndakira ngeciria uhoro wa ruthiomi rwa Gikuyu no ritu o nginya riria ndiranjiriirie kurikira thiini wa undu uyu na ndirona ituge ruthiomi ruru rwitu ruhuana ruthiomi rwa Githungu o uria ruthiomi rwa Githungu ruhuana noguo ruthiomi ruru rwitu ruhuana ni ruthiomi rungiandikwo literature ni ruthiomi rungiandikwo rutuika international language no ni turuhurite ni tondu wa gwiciria ruthiomi rwa Gikuyu ti ruthiomi rwi hinya ta thiomi iringi iria tukoragwo turi nacio. He ndemwa cihuthikaga muno no ndemwa ici nigetha ihote kuruta wira ri uthiaga ukona ndemwa ici ndingiruta wira ndemo yo iki mbere. Leta D na he muini umwe waugire ati ni akuonia mundu D etari eni ndikani uroigwa kaundu ka muthemba ucio. Leta D ni hinya muno irute wira neguo thiini wa ruthiomi rwa Gikuyu etari na eni. Leta J ni hinya muno irute wira etari na eni na koguo ukona haha tukugaga ati ndemwa ni inyitithanagio nigetha ithondeke undu kana kiugo ukona hau niho eni irahuthika maita maingi muno na ni nduthagiriria nginya hindi ria maundu marandikwo na ruthiomi rwa Gikuyu ugakora mundu ni andikite D na nditongoretio ni andikite J na nditongoretio. Uguo gutire kiugo gia Gikuyu kingiandikwo kiandikwo D na nditongorio ni eni mbere kiandikwo J na nditongorio ni eni mbere. Angikorwo hena J no muhaka no menye na eni no muhaka ikorwo ina eni mbere gota njorua ni njorua ndungiandika njorua wandike J itheri no muhaka ukorwo wikirite eni neguo nona tariu reke tuke ni nduthiriirie muno he program wonaga yandikitwo ndagitari ukona yandikwo D etari na eni uma ni ati kiutige kuyo wandikite ongo urenda kwaria uhoro wa ndagitari even thinyona thiini wa Gikuyu gutire kiugo ndagitari ni daktari na ni tuguka thiini wa ciugo iria cioetwo kuma thiomi-inĩ ingĩ igoka ikahakĩrwo thiini wa Gikuyu ciugo cia muthemba ucio ri tutingiuga ina application kana ni irahuthika thiini wa ruthiomi no ciugo icio ti cia Gikuyu. Uguo wona wahuthira kiugo ndagitari wone yandikwo ndagitari no menye maita maingi ona no ukore kiandikwo hi na Githweri ukamenya kiugo kiu ti gia Gikuyu neguo
Riu tondu nitwarikia kuona uguo ri no nyende turuthiririe ciugo ngurani tondu ni twahota kuona uria icio cirahuthika na ngwiciria turathie na mbere na uria turekite hindi wengi tuhuthire ciugo ngurani irahuthika kiugo ni kimwe no kiugo kiu kimwe ri kina ngurani na he muthuri ndirarikana mwandiki ucio ni mundu urumbuanagia na ruthiomi muno arumbuanagia na ruthiomi rwa Kifaranja Gikuyu na Githungu of course digua akiari uhoro wa Githweri na oigaga atiriri gutire mundu ungimenya ruthiomi agikorwo oi ciugo no ndoi gucihuthira ndikana waigua karugano kau ati angikorwo ni oi ciugo na ndoi gucihuthira ndoi ruthiomi koguo ni wega turuthiririe ciugo cia Gikuyu na tumenye gucihuthira maundu maingi muno Kairu ona maria maratuma ithui twitarurire turweri ni tondu ruthiomi rwitu ni rwataurirwo rukiharukio thiini wa andu na rugitaurwo na ithui toikara ndumaini ya ruthiomi uguo ruthiomi rwitu ri turaheo utauri ni mundu ungi na ndui kiugo kingi tiga kiwerirwo nduri kiugo kingi ui ya Gikuyu taru ngerekano njega ni kiugo ngoma kiugo ngoma ni kiugo kimwe kia ciugo iria ikoretwo irituheire rurire rwa Gikuyu na ikahuthirwo uru na bemwe muthungu atanoka kiugo ngoma kiari okuo na ngoma thiini wa Gikuyu yaragia uhoro wa roho kana maroho tondu ngoma ni singular cie nyingi ni ngomi ngoma ni roho wa mundu uria urikitie guthie ukirine roho ari Githweri kiria andu magitauka ritwa riri ria roho ndirari huthira nigetha mundu uria urathikiriria no uria utanjirorera ataukwo no Gikuyu gutire ritwa roho nituguka kwi maritwa maria moetwo kuma thiomi-ini ingi makaharukio thiini wa Gikuyu na makanjia kuhuthika thiini wa Gikuyu gitire ritwa roho kiaragia uhoro wa muoyo kiaragia uhoro wa muoyo niguo na gikiaria uhoro wa muoyo ri tareke tuingire hanini thiini wa Githungu ni kuri ngurani ya the spirit and the life niguo spirit and the life hindira wewe muoyo tuga you are alive we muoyo niguo no wana wauma muoyo ucio ri the life is the one that changes to the spirit ati muoyo niguo ugarurukaga ugatuika ngoma ndutuikaga roho ugatuika tondu ni wakoma you see now the question is muoyo ni ki muoyo ni ki ugitariria muoyo ta ki muoyo ni kindu kiu ndekira kindu in quotes tondu ndukoneka nona ni kindu kiu giekirirwo thiini wa mundu ni Ngai gitonekaga gitangioneka na maitho uguo nduri na description ingi yakio tiga ya ciugo ucio niguo muoyo na tondu muoyo ucio mundu ni arikia guthie ri ungikorwo mundu ucio warikia guthie ni aragukira ri ukarota nake ri ndungiuga ni muoyo wake uragukora tondu ni arikitie gukoma koguo hena kuhuthika gwa kiugo muoyo na kuhuthika gwa kiugo ngoma ciugo icio hindi iria ciahuthirwo uru ri no muhaka inyue ene ruthiomi ruru ri tondu inyue mutirenjera na mutiramenya niki kirataririo ri mwanjiririe niguo kuhurana tareke tuhuthire kiugo kingi ngora tuhuthire kiugo kura the first description ira tungihuthira ya kiugo kura kana tukwambirira kiugo kura na kaundu itandikite gatongoirie ndikandikite gakirigiriria niguo kura
nĩ kũũra kaimana. You get lost. Kũũra kaimana. Mũndũ witũ nĩ orire. Mbũri yakwa nĩ ũrĩte. Nĩkĩ ũretha? Nĩ kĩna gĩakwa kĩũrĩte. Koguo kũũra nĩ kũũra kũu kwa getting lost. Description yake ĩrĩa ya kiugo kũũra nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkũũra mũtĩ. Gũkũũra mũtĩ. Kiugo kĩrĩa no kĩmwe. Mĩtĩ. Mĩri ya mũtĩ. Hĩndĩ ũrarenga mĩri ya mũtĩ tugaga nĩ ũrakũũra mũtĩ. Ũngĩtua gũkũũra mũndũ maitho no gũkũũra ũrakũũra. Ona igego. Ona tarĩu muona ndeka maitho makwa ũguo. Nĩ wa makũũra. Nĩ ndamakũũra. Hĩndĩ wahingũria ritho ũguo. Warĩkũũra. Nĩ gũkũũra wakũũra. Na okorwo nĩ ĩkũmunya. Hĩndĩ warĩ munya na nja nĩ gũkũũra wakũũra. Nĩ warĩkũũra. Nĩ ritho. Warĩ ruta na nja warĩ kũũra. Warĩ hingũria mũno wakũũra. Gũkũũra na kũmunya nĩ ũndũ ũmwe. No, rĩu ndĩrenda ũnyite, ndĩrenda tũhũthĩre kiugo ritho. Tondũ ndĩrenda kuonia na njuge twarithie ũhoro wa kũruta gũkũũra. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũkũũra. Na Ngai arandeithia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraria ũhoro wa kiugo gĩkĩ gũkũũra. Atĩ tũrabatara gũkũũra rũrĩrĩ rwitũ kuma ũkombo-inĩ wa meciria. Nĩguo. Rĩu ningĩ nĩ waigua nĩ twanjia kũhũthĩra kiugo gũkũũra. Ũgĩkũũra mũndũ rĩ arĩ o hau no tombo wake rĩ ũrendwo ume harĩa handũ-inĩ harĩa. Ũguo nĩguo gũkũũra kwa ritho gũkorwo kũhana. Nĩguo. Atĩ ritho rĩrĩ o hau ararĩ hingũria tũkamũtarĩria nĩakũũra ritho. Kwa mũhiano wahota kuona mbũri ĩgũikagia thari ya kũũra ritho. Nake ũrĩa woka kũmĩthĩnja rĩ akiuga naniĩ nĩ ngũkũũra ritho. Nona no haha hena application ĩmwe no mũruti wa wĩra ũyũ nĩ ngũrani. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkũũra ritho rĩ rĩrutwo rĩ we ndũngĩkorwo nĩwe ũgwĩkũũra. Ndũngĩkũũra ritho rĩaku rĩkĩrutwo. No ũkũũre ritho rĩaku ũkĩhingũria. Kwa mũhiano rĩ no ngorwo ngĩmũruta njĩre eroreri ta kũũra ritho ta kũũra maitho. Takũũrai maitho muone. Rĩu nĩ gũkũũra arakũũra. No ingĩmwĩra kũũra maitho ndangĩnyita kahiũ kana thubana arute amamunye. No we no ngũhe instructions ngwĩre ta kũũra gĩtaũ maitho. Nĩguo. Ngũhũthĩre atĩ rĩu niĩ nĩ gũkũka. Tiga nĩ ciugo ici ingĩ ndongerera thutha wa kiugo kũũra rĩ ndũngĩagĩa na ũtaũku wa nĩ atĩa ndĩrakwĩra. Nĩguo. Nĩ tũraiguithania. Ũguo nĩguo tũtũrĩinĩtwo hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire tũkĩanjĩrĩria kũhũthĩra ciugo imwe ũkahũthĩra kiugo kĩmwe ũguo na ndũrenda kuongerera nĩgetha ũgĩe na ngũrani. Ta reke tũcoke harĩa he kiugo kĩrĩa gitũ kĩa ngoma. Maithe maitũ nĩ mahotaga kuongerera kiugo kĩngĩ na hau mbere makoiga ngoma thũku. Makaria ũhoro wa ngoma theru. Ngoma thũku na ngoma theru. Ũguo rĩ kiugo ngoma tikĩo kĩna ngũrani. Nĩ haha gũthũka na kĩrĩa gĩkuongererwo nĩkĩo kĩna bata. Angĩkorwo mũndũ nĩ agũrũka rĩ eragwo nĩ mũnyite nĩ ngoma thũku. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aikũrũkĩrwo rĩ aikũrũkĩrwo aguũrĩrio ũndũ rĩ mũndũ ũcio onake twĩna ũigĩrĩrĩki wa kuga nĩ anyitwo nĩ ngoma theru. Na nĩ thayũ mũndũ araratha. Mũndũ nĩ arathaga akaria ta mũndũ wathire akaria ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũcio no ĩyo ti ngoma thũku. Nĩ ngoma theru. Nĩ thayũ mũno makĩria no tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ ngoma theru nĩ kũrĩ ngoma thũku. Ũkĩaria cia ngoma ũgĩkĩra ũguo kauga atĩ ngoma nake nĩ mũũru nĩ wega ũgagĩthondeka hau nĩ ngoma mũhĩrĩga ũrĩkũ. Nĩ ngoma ciothe thũku kana nĩ ngoma ciothe theru. Ũguo kwĩna ngoma thũku na kwĩna ngoma theru. Na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya rũthiomi kũhĩtũkĩra mũtarani witũ. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria o rĩu.
makiria nitwacokereria o ringi na nituthiite wega hihi angikorwo ni hindi wanyitanira hamwe na ithui tabarira-ini ya mitugo na unduire wa Mugiku na guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu na Njata FM twacokereria mutani witu ngira tuthie na mbere na twakinya hau ha gukura na kumunya thatu ona ni tugutaukwo kana hihi gukura no kuo kumunya urakura no we munya no we mumunyi kirikaniro gia Gikuyu Kairo gikiandikwo na wona mwene nyaga tu kinyaniria thutha wa programu igire cia ciuria ntuguka thiini wa programu ingi ya kirira ya ruthiomi ni tugoka na tuone uria maitha maitu kana tuge aria matauraga of course aria matauraga ti maitha maitu na ni ugana igua ngiuga ati Biblia ya Gikuyu iria yandikitwo ya Gikuyu ndiataurirwo ni Mugikuyu yataurirwo ni athungu athungu nio mataurire Biblia iria tuthomaga muthenya wa umuthi ya Gikuyu magithoma Gikuyu muthungu ni mundu mugi akienda gwika undu no muhaka koguo ambire guthoma ruthiomi rwa Gikuyu awithirania ri niguo andikire Biblia ya Gikuyu na ti umwe wandikire yari gakundi kao in particular mari andu batatu na makiria nitukona wona twakinya hau ndira tucoke thiini wa kiugo kura ni kio giko kiria waigua twari uhoro wa gukura muti gukura maitho gukura mwana kura kaimana na hidio Biblia ya garuragwo kana yandikagwo na ruthiomi rwa Gikuyu ri hidia makinyire uhoro wa kiugo mukuri hidia makinyire uhoro wa kiugo mukuri ni magucaniirie kiugo kiu muno tondu marenda kwaria uhoro wa mukuri the redeemer ati Jesu niwe mukuri Jesus is the redeemer undu ucio ukirehe urugari muingi muno neguo na ni wega na nikio ari wega mundu gukorwo ena text undu ucio ukirehe ngucanio ndaihu muno oginya handu monire matikuhuthira kiugo giki kia mukuri makiona tutikwenda kuhuthira kiugo giki kia mukuri tondu wona twahuthira kiugo giki kia mukuri ni gikuhuthika uria gutagirire na koguo uria mekire ri manyitire makihuthira kiugo muhonokia ithenya-ini ria kiugo mukuri na riu uria gwekirwo ri kiugo mukuri ni kiahuthikaga thiini wa Gikuyu kiugo mukuri ni kiahuthikaga thiini wa Gikuyu na koguo wona moka mataririo Jesu no ri makirwo Jesu ni mukuri ri na matiendaga orona hanini handu ruthiomi ruria rurendwo rutaurwo thiini wa Biblia rugukorwo rukiwork in favor of the Kikuyu language koguo wona kuoneka ati kiugo gia Gikuyu wona giekirwo ni gigutuma unduire wa Mugikuyu ka ruthiomi rwa Mugikuyu ruoneke ta rwathie iguru wa ruthiomi ruria marenda haha no muhaka mangiagarurire so undu wekikire haha thiini wa kiugo kura ri hau niho mahuthirire kiugo muhonokia in this case direnda kuga atia direnda kuga atiriri ati Gikuyu ni kiahuthagira kiugo kura nake mundu ugukura agagitwo mukuri kwa muhiano hindi turari uhoro wa muti no turie no mukuri wa muti uyu neguo hindi ra mwana aciarwo eja ya kihiko kana thiini wa kihiko na nyina akoima kuria amuciarire ri no muhaka kuringana mutugo wa Mugikuyu mwana uria akurwo kuu nigetha acokio kwa nyina na nigetha atige kurihio thire wa kuu aciaritwo ni nyina mundu uria ukumurutira wira wa kumukura ri niwe uretwo mukuri na koguo ri Gikuyu wona kierwo kihuthire kiugo kia mukuri ri Mugikuyu ndangiathomire Mugikuyu wa hindi iyo ndangiathomire kirikaniro aigue Jesu ni mukuri ataukirwo wira uria warutwo ni Jesu tondu kiugo mukuri kuringana utauku wa Gikuyu kiahuthikaga na njira ya muthemba ucio ungiathire uhithie one mukuri ungi tondu he mukuri wa mwana na he mukuri wa mahiu nitwerwana gwe gukura mahiu no nora ni mwana
gukura mahiu ni kuga atia ni kuga atiriri Kairo ni wokire ugikua kindu giakwa ugitiga ithenya-ini ria kindu kiu ugitiga mburi Neguo. kana toria tuthiaga tugakua roni ugatiga kindu fulani kwa muhiano wahota gutiga logbook Robesha. yes nigetha unengerwo ni icio twitaga collateral ati ni watiga title deed wanengerwo besha riu ri ugikura title deed yo kuria riu gucia riu ningi wona no uge ndirahota kumikura ndirahota gukura title deed iria neguo mundu ucio uguguteithia kuoya kindu kiu ri ni mukuri ni guguteithia gukura nyamu yo yes mukuri wa neguo mburi iyo mukuri wa title iyo mukuri wa logbook iyo na nikio giatumire ritwa riri ria mukuri kumania na kiugo gukura kana kura no muhaka kingiarehire cira munene muno thiini wa ruthiumi rwa Gikuyu neguo na ngwenda kuga atiriri ongorwo gwi kindu angorwo gwi kiugo kiurite umuthi neguo angorwo gwi kiugo kiurite umuthi neguo ni kiugo giki gia kura tondu riu tiga ugire mwana ni ora kana bia ni ciora getting lost kiu nikio gitigarite no twarie uhoro wa gukura muti no gukura kwa maithori kwi andu mena kuo na kwi andu matari na kuo kumanagia na gukura mwana kana gukura mahiu ona ni andu atare moyo uguo ni kuga atia moyo kia muthemba ucio no the actual meaning ya kiugo gukura guku na gukura kuria gugakorwo kwina ngurani no urakuhuthira kuri undu umwe tareke tuke gwe kindu gwitwo kumunya munya ni wega kuga ati hindi ya kindu kirakurwo ni kirabashirirwo hena kihariro ugikura kindu hena kihariro uguo kindu kiu gigikura ri uragikura ubashiriire tondu either ndurenda githuke nona neguo kana urenda gukiruta urongoreirie gukihanda handu hangi na nikio gukura na kumunya no tigari mari ngurani tondu no uge ndiramunyaria ni kumunya rihere no ngiuga ndirakura ria tondu ndurabashirira hindi ria uramunya na kuoguo ri hindi Gikuyu kirandiria uhoro wa ruthiomi rwa kwandikwo ri gutire hindi mukuri angikorwo ari undu umwe na kimunya ni twarahona neguo hindi twari uhoro wa kiu mundu ucio tureta kimunya na mukuru Mugikuyu ukimutariria uhoro wa kimunya ndungimwira ngoma ni kimunya tondu we nio ngoma ni ndu neguo ni twarahona ndungihota kwira Mugikuyu tiga ni ithwire ruciaro ruru ukumwira ngoma ni kimunya Mugikuyu uria wari kuo Biblia ya mbere ikiandikwo na Gikuyu ndungiamwirire ngoma ni kimunya ni ataukitwo wega ngoma no ngoma ni kuga atia na hana atia na riu ni tondu Gikuyu kiu kia hindi yo ndungiakirire ngoma ni kimunya ri no muhaka thiini wa transition ya Biblia na Gikuyu ri mangiethire ciugo ingi iria iguka inyitithanio na ngoma na ihuananio nigetha kiugo giki gia kimunya kiharuke na hau niho hokire kiugo shaitani udoro magegania ni atiriri thiini wa Kihibirania gutire kiugo shaitani gutire kiugo shaitani na thiini wa Gikuyu gutire kiugo shaitani uririkane tugire thiini wa Gikuyu we don't use letter S neguo ona na ukihuthira na Gikuyu wandike shaitani ya siri kiu niki thiini wa Gikuyu neguo koguo wona tuoka the borrowed words ni ukuona ati ngoma thuku twaririo horo wa ngoma thuku
ngoma thuku thiini wa Kiyahudi ni iria cietagwo Beelzebuli koguo Gikuyu ni kiri na ngoma thuku na Muyahudi ni ari na ngoma thuku na agacietana gikwao the hybrid word yacio ri neo shaitani oguo description ya ngoma thuku ri nona description ya ngoma thuku niwe ometa shaitani na shaitani ndiko na tare ritwa ria githungu Satan kana shetani no. Ona ritwa riri ria shaitani Satan ya Gikuyu ya githungu nere ya planet they are different they are different secondly niwega umenye Satan ya planet ni ngai ya Kigiriki iria uturaga cia iria ndimwiraga oguo ri hari ari hena maundu maroka mahingicanite tondu mararia uhoro wa wona wathi gwe Kigiriki ri Satan ni ngai ya muhianano wona wathi gwe Muyahudi ri we nake ndoi Satan in fact I wish korona tuone mundu uwe Kiyahudi okay atwire kana kuri kiugo ta Satan. We don't have such a word in Hebrew. Oguo ri niki ni wega na no nyende scholars tigane andu metigagira kumenwo ri na nikio rimwe na hinda twanjiriirie kwaria topic ino January Kairo twaugiria atiriri we want to invite the scholars ati tukwenda athomi kumeta moke matutuithanie moke matutuithanie niki giatuma ruriri rwa Gikuyu kana ruriri ruothe nduriri ciothe cihuthire kiugo giki gia shaitani the so called Satan yet origin ya wetekio yo ri ndina huthira ritwa riu niguo the origin ya ritwa riu youmako katucoke haria thiini wa text itu tondu ndirendaga to create controversy yo yothe thiini wa ruthiomi tondu ruthiomi ni rwa andu othe ruthiomi ni rwa andu othe wona gwakinya wetekio niguo ugayanitio no ruthiomi ni wa andu othe riu tuke ati hindira Mugikuyu atariirio hindira Mugikuyu atariirio tondu uririkane ruthiomi ruru rutirataurwo ni Mugikuyu atariirio ri na ni aranyita uhoro wa gukura ri koguo araheo description ya Jesu arakura na kihariro no uria aramunya the same word but differently Jesu arakura na kihariro uria arakura atari na kihariro andu acio matiraruta wira omwe aha ni hohokeire na kiugo kumunya tondu Mugikuyu ni oririe atiriri ta tutaririe mundu uri ureka uri niki areka agikiuga ni kumunya aramunya nona na ni kumunya ni kuri ngurani kwa muhiano no twari uhoro wa kumunya igego kumunya ria maundu mau meri ni mari ngurani no maratamukwo undu umwe no in actual fact he andu manyitanire tondu kindu ni kirauma from position A na haria kirathiire ni guteo kirateo aniraiki gukura hindira wamunya igego nduri munyaga ucoke ukaharukie mundu ungi uri munyaga no gate hindira wamunya ria ri nduri munyaga ugacoka ugathie kuri handa so kiugo giki gukura na kumunya no githie kihuthike undu umwe no kihuthike undu umwe kuringana na ureka uguo wiki ati urongoreirie gwika no ukure ote yes na no ukure uige wega kana uhande na no umunye ote yes na no umunye uhande kana uhande yes uhande niguo uguo ri hindira ritwa riri ria kimunya rirahuthika ri rirendwo ri create bisha ka rirendwo rithondeke bisha ya mundu mwanangi ona na thiini wa Gikuyu ngoma thuku ri niguo true to it ni cia kwananga tondu tungiuga ati thiini wa Gikuyu ngoma thuku ti cia kwananga nema ni cia kwananga hinda turaria uhoro wa gukura wonaga kihariro ni tondu the final product ndende korwo njega no wona twaria uhoro wa kumunya hena mwanangiko na hatire na kihariro na tuoka hindu ngino gatwira niki kingituma mundu
atuike ngoma utwirire ni mundu arikia kuma muoyo-ini uyu na niho aratuikira ngoma theru na ngoma thuku nigetha mundu atuike ngoma thuku ri ni mundu wa muthemba uriku ni mundu ukoretwo hana ate nigetha akoma atuike ngoma thuku. These are quick shoot. Ndio kama weta quick shot ka quick shoot. Kaka ni kaundu tungihutia ndaika imwe tugoka kwenjera gutire hindi mundu mwega agithie atuike ngoma thuku mundu mwega nona kio gikuyu gicoka gigatariria atiriri ati gutire mundu ugarurukaga akagia ndugu ringi na aria mari muoyo maga kuhingia watho wake kuguo ri ona angikorwo mundu ima mwega wendi wake waga kurumirirwo mukoragwo niwe atari ngoma njega ngoma thuku imwanange toni muregete wendi wake toni muregete kuhingia wendi wake ni thayu ugohoro riu gwenda kuga tugitharanaga mai na thambiri na riu mwene nyaga agitukinyanirie nigetha tukione kanya kangi orota kau twaheo ni mwene nyaga nie njitagwo Gitau Ng'ang'a wa Mathu nie ndi ndungata tu ya ruriri uria ingirwo njeke niguo ingika mwene nyaga aronire ni wega njathe tuhutie ruthiomi thiko cigana ona na mugie na mahinda mega ni thayo wa mwene nyaga ni thayo na ndacokia ngatho muno makiria mwireri witu ni kurori hamwe na ithui kumira twanjiririe tabarira ino orira cihandire thaa 1:30 nginya riu gwirorete kwihanda thaa 3 ngai ndakena muno ngai akurathime na guikara hau mutambo-ini wakorwo ukirorera we watuma ndumiriri yaku ni ndaciona no muthenya wa muthi hatutiuma na ihinda ria kuhutia ndumiriri no ngai atukinyiria kana karia kangi ni tugakorwo tukihutia ciuria icio ciaku ndaciona we warani hamwe nani ngai akurathime ni ngatho muno ni njitagwo Gikuyu Kairu wa maitha na wa maitha ugeithike muno ndirakuona we hau ukirorera tabarira ino na ni ngatho muno makiria ona inyuĩ othe mutwiroreire ngai witu murathime na mukorwo no tuko mwega na mwatu gukoma mukome wega.